Nĩ gũtumũkire Ndugamano hiũ mwena wa Gilgil Kikopey kaunti-ini ya Naikuru gũkĩrĩkana ariithi a mahiu kuma ruriri rwa ukabi nĩ marariithia migunda-ini ya mbembe ya Gikuyu. Hĩndĩ ya Ndugamano ĩno mũndũ ũmwe nĩ akuire na angĩ atano magurara ũru, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie maabitha a borithi kũhoreria marakara maria meguthiaga na mbere na gwĩthegea. Walidunga mtu wetu, hatuongei. Tunataka amani, tunataka kuongea na watu. Huyo mzee alikuwa ameenda kusema tuongee, hawataki, wakamdunga. Kũringana na aikari, Ndugamano ĩno yambĩrĩirie mũthĩ wa Jumatatũ hwaĩ-inĩ. Aikari makiuga matigwĩtĩkĩra gũthũkangĩrio irio iria irĩ mĩgũnda yao, gũkũ makĩũria thirikari ĩmateithĩrĩrie kuona nĩ gũcogothwo maracogothwo. Kwa vile tumeanza jana jioni, imekuwa kila siku wamekuwa wakituchungia mali yetu. Ndio. Wamama wetu wakipanda mboga wanalisha mbuzi na ng'ombe. Oho maugĩte matũranĩtie na thayũ, na ũguo hatirĩ bata wa njokanĩrĩro ta ici, makiuga mĩgũnda ya andũ kĩũmbe nĩ yagĩrĩirwo kũheo gĩtĩo na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũingĩra atarĩ na rũtha rwa mwene. Sisi wa Masai wa Gilgil na wa Kikuyu wa Gilgil tukae pamoja tuongee, because tumewahi kuongea mbeleni. Lakini wakati tuko na watu wageni wamekuja, ni kama watu wanataka vita. Ona kuhana ũguo rũru rwa mahiu nĩ rũtwarirwo ceceni ya borithi ya Gilgil, gũkũ aikari makimenereria rũhonge rwa maabitha a borithi, makiuga nĩ makoretwo makiregeria kamba na gwĩtĩkĩria mahiu macio matonye migunda-ini. Tungeomba serikali mahali ambapo iko, tafadhali waweze kututumia as many police as possible. Huko wameweka hema, hiyo hema kwanza iweze kutolewa. Gũkĩrĩ ũguo MCA wa wadi ya Gilgil nĩ ahoete ndeto ĩno kũingĩrĩrwo nĩ honge cia ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na thayũ na gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩanangĩka. Hatutaki vita ya kikabila kwa sababu vita ya kikabila inazaga namna hii. Juu sisi tukiwa watu wa jamii hii yetu tukisema ni tujisanye itakuwa vibaya sana, juu sasa sisi ni wengi atakubaliko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna.